Kuma gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, ũmũthĩ aikari arĩa mahutĩtio nĩ waki wa ndemu ya Ndarugutu matinda marĩ ageni a igoti rĩa Thika magĩtacũkia makinya ma mbere ma gũthita thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kuna ihoto ciao na kwaga kũmakuruhania waki-inĩ wa tabarĩra ĩyo ya maĩ. Kanini na kanene, magana maya ma aikari marũrũngana nginyagia igoti-inĩ rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie makĩenda kĩhoto kĩa mĩgũnda yao ĩrĩa maugĩte ona mangĩheo matingĩmĩtiga. Cira ũyũ no ũrĩa ũthikĩrĩirio nenda-inĩ, wakiri wa honge cia thirikari iria ithitĩtwo o ũndũ ũmwe na mwene kandarathi maugĩte matihotete gũthondeka macokio ma thitango ya aikari, igoti rĩgĩathana maheane macokio mau ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Nĩ mĩgũnda Ndarugu nĩ mafailire petition magĩthitanga kambuni ya Athi Water na National Commission makiuga nĩ makoretwo makĩagarara na contractor China Bridge. Gĩtũmi mũno kĩa kuga nĩ mateta mao makoretwo matekũiguo na makenda igoti rĩũke rĩtanganũce na kana determine maũndũ marĩa maagararwo makĩ katiba. Andũ aya moigĩte ona mangĩgũrĩrwo kuota ya ĩka ciringi mirioni 100 matirenda. Andũ aya ona mangĩtwarwo mĩgũnda ĩna thahabu na thĩ kana maguta matirenda. Marenda gũikara kũrĩa gwĩ kwao, ancestral land. Cira ũyũ umanĩte na kĩrĩa aikari maugĩte nĩ kũnyararwo na kwagĩrwo gĩtĩo nĩ thirikari ĩrĩa morotereirie njara nĩ gũthugunda na kwenda kwambia gwaka ndemu matakuruhanĩtio, makĩhĩta kũhũra thirikari cenga na mĩena yothe muoroto warĩ kũrũgamia tabarĩra ĩno. Tũtirenda ndemu yenjwo mĩgũnda-inĩ itũ. Korwo thirikari itũ nĩ ĩrũmbũyagia na ĩgeciria andũ, no kuge ngiuga ũmũthĩ nĩ yanina mũbango ũcio wa kwenja ndemu, andũ aya macoke makarĩme. No rĩu nĩ mahinda matereirwo nĩ ikonomi rĩa Gatũndũ no rĩrathũka na ikonomi rĩa Kenya. Ira nĩ mũraiguire mũtumia wake araiga mũthuri wake akuire igũrũ rĩa ndemu oro ĩno, tondũ anyitirwo nĩ pressure rĩrĩa ũhoro wokire, ĩkĩmũtindĩka nginya akĩaga gũgakua. Kũrĩ na andũ aingĩ me haha makiraga magathitũka na makaigua thĩna ũyũ nĩ thĩna mũnene mũno, especially andũ arĩa aged, mũndũ wa gũkinyia mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ. Rĩu ithuĩ ona twĩna kĩeha mũno tondũ andũ aya thirikari yaga kũmenyerera nĩ kũmathika tũkũmathika. Maratathi-inĩ marĩa marĩkĩtie kũneanwo igoti-inĩ, aikari macakaĩte kwaga gũkuruhanio, thirikari kwagarara watho na kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao, o ũndũ ũmwe na kĩhoto kĩao kĩa ũmũndũ kunwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Thika, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.